Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na ithani ria kinya ria ngukwirire ni tondu ni ngukwirite ithani ria kinya ni tugukorwo twina muhunjia wa muthenya wa umuthi na ni arikitie kuingira thiini wa studio ni tukumumenya tukimenya kuria ahunjagia na ningi agitugeithie etamburukie na ningi acoke atwire atiriri muthenya wa umuthi atuhariririe ki thiini wa tabarira ino ya gukenga ari Sunday ya keri ya mweri wa December 2018. Maundu ni mega ni tondu umuthi no nginya uheo kirigiriro tondu kwira tabarira ino ni agukuhe mwihoko na kirigiriro na gatigirira no wamenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi nie rita rya kwa ndiracenjia njetago Makombe Pilot no ngienda gutwariria uguthie kwa Facebook utwaririe kutukira Gikuyu television page ona kana kutukira namba yo na TV ni yaku 0721 890 311 na riko no wajitikiria no nyite muhunjia ugeni etagwo Covenant na ni agwitwira ritwa riri ni ria kuheo ni ria gutugwo kana ni ria kibande-ini tondu haha marito ciria icio ciothe no ukorwo ukimuria ndukijitikiria ndumunyite ugeni na ndamunyita ugeni agicoke atugeithie acoke atuhunjirie Pastor Covenant. Yes. Wewe ate kwaga muno. Bwana asifiwe. Amen. Karibu sana kwa Gikuyu TV. Thank you muno. Na we dikuga we mugeni guku. We riu ni utwikite mwenyeji no thiini wa tabarira no ya gukenga we mugeni na no ni njui no gutwika mwenyeji na karibu sana ni undu wa gutucerera ni twakena muno ni tondu wa gutonera mathaa maku ugoka nigetha uhunjirie no rathime andu a Ngai na ni no nyende nyambe kuhe kanya gaka wambe witamburukie ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV na ukimwira maritwa maku na haria uhunjagia. Karibu sana. Thank you muno. Mwiroreri wa Gikuyu TV ni ngukugeithia rucini rwa umuthi. Mwathani Ngai aroheo goci. Ngai akurathime na gwike wega. Njitagwo mutungatiri Covenant na Jesu ni mwathani na muhonokia. Ni ngumutia ni tondu wa wihokeku wake ona ningi wega wake muturire-ini. Riu tiga nyumba yakirwo ni Jehova mumi yake akiruta wira wa tuhu koguo witikirie Ngai yake muturire waku. Unjagia kuri itura ria Gatundu mwena witagwo Kamwangi kanitha witagwo Glorious Christ Encounter Fellowship haria we Kamwangi o we hau Taisako ungirora mwena wa rugongo hena kanitha kuona hau munene muno ungiingira hau ni tukurathimwo ni Ngai twi hamwe na twaririo tugaga kuria ni hario semanagia na Ngai uthio guothio nake aga secure kana aga preserve muturire waku. Thank you muno. Thank you muno ni tondu woguo wetamburukia wega andu a Gatundu ni njui riu makenete muno na tondu kuri andu mana kuona guku kana kuri andu mana kuona handu hangi ona kwi mwanake ndaigua iga guku hiya ndigaya Covenant ukorwo muhunjia riu ni undu wa andu ta acio na aria angiri no twende o hanini twambe tumenye atiriri utanatuika muhunjia ri hihi Covenant wambiriirie ha itanatuika muhunjia ri nyambiriirie handu haraihu muno niguo ona nigetha ritwa riri rigwitwo Covenant rioke niguo tondu muturire mundu agikuraga na agakirerwo niguo na nindekorereire ndereirwo guo kanitha-ini no nindendete Ngai muno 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 na nindatongoragia andu yuthi niguo na tugatungata nao hamwe junior, that is junior youth niguo tugatungata nao hamwe na ngikara guo ngiendaga Ngai na nie ni ungiangorire ona hindi ria aciari mathiete gutua kahwa na ni ndihana twana turia tungi ngituhunjiria na no nguhe sinari imwe ndahunjirie twana muno na twana tugikiambiriria kurira turia ndonaga mutungatiri wiho witagwo Pius Muiru agikihunjiria andu riu mahoya magicaca muno ri ngiambiriria kurira na riria maimirire kahwa-ini mambata magikiuria niki ciana igikimera ni kuhoya turahoya tugikirwo mamu akiuga ndegukenda uhoro ucio ringi dispaso no horo cio ugigithirira hau no thiini wakwa ndiamenyete ati ritaron ni ngakihunjiria bururi wothe niguo kana ni ngahunjia thi yothe no riu ni utungi na wega wa Ngai amen nginyithitie hau ati wahunjagiria twana na ni tunginya twana ni twarira koguo ni wahunjitie ukarikira biu riu ndahunjitie ngarikira biu ngicoka tukiingira mahoya-ini tukiambiriria guthathaia Ngai hau niho
riu ciana o uria ciakionaga twathi kanitha andu ni mararira magakirira Ngai uguo noguo gwakihanikire niguo riu tume wana-ini riu tuke riu haha mundu gwitwo Covenant wagimara na haha ritwa Covenant rigukira no ndenda riu tumenye nie na mwiroreri wa Gikuyu TV tumenye ritwa ri Covenant rigukira ritwa riri Covenant ri riokire thiini wa mwaka wa 2002 my mom agipass na apass ri nie tugigitigwo na my dad na thiini wa mirerere yo ri muciari wa mutumia ni wa bata muno niguo koguo riu ndarerwo ni muciari wa muthuri ri gwakire na mathina maingi muno tukira mathina maingi ona na ni ndatigirwo ni first born koguo ngitigirwo twana tutatu na my sister ya munini ri ari 3 months koguo ndatigirwo kana ngurera na still ndio nani ndio demotorere wa high school ndakirera kana kau koguo ndamba kumahariria magathie thukuru na nikagicoka ngagithie thukuru riu nigetha nginye guthie high school ri kwari na mathina maingi muno koguo my father thutha wa kurikia class 8 angehotire kundwara high school niguo na koguo nie na ni de kanitha-ini na ndi committed muno kanitha-ini na ndirahoya Ngai niguririkana andu makioerwo form 1 nie ndaimire njangirira Ngai ngimuria mwathani kungikorwo ni wendi waku ngathire high school ni kagutia na ni kagucokeria ka na ndaima ri andu makioerwo hare pastor agikirigwo ni kithie itanaimira niguo na nigucokeria mutungatiri ucio ngatho muno niwe tuhunjagia nake niwe my reverend Pastor James Karano tuhunjagia nake hau kamwangi hau Taisako mutungatiri ucio ni wa bata muno muturire-ini wakwa niguo tondu nigwa njuririe niki ngimwira riu ni ndirendete guthi high school no ni korone gutari na mwihoko agikinjira Ngai ni eguthondeka njira niguo na hindi yo riu nja haria ngirerera mwathani before twaria na mutungatiri ri ndaririkanira maandiko maria me Jeremiah 29 verse 11 ati ni njoi meciria maria ngwiciragia namo meciria ma thayu na ti meciria ma uru nigetha ugie na kirigiriro ngimenya riu mbere gwi sawa na gutire na thina niguo twagicokire riu mutungatiri twagikiaria na gigituika ni Gikuyu high school riu kuma hau twatwarana na Ngai uguo ngiona ni turang'eng'ana na Ngai na muturire uyu ni ndirang'eng'ana muno ngikigwa ritwa Ng'ang'a Francis Ng'ang'a iganu gikiuga gwenda gwitwo kirikaniro na ni gwenda tuikane na mwathani thi turikanire na twaranirie nigetha muturire ucenjie hau niho Covenant yangirire na muturire wakwa wa hindi yo na riu njitagwo Covenant ni ucenjetie na rĩti amen koguo ni wega ni hari uguo ndathoma atiriri ni hari hinya hari thiini wa ritwa ri hinya muno niguo na andu nginya ni twikaga magongona magukura andu kuma maritwa-ini tondu okorwo witagwo munyui no ugikorere roho wa unyui ugigubuata okorwo witagwo muriu no ugikorere roho wa gukirio ugigubuata o muthenya koguo ritwa ri hinya no ngirora ningi ritwa Ng'ang'a ri ni kung'ang'ana ng'ang'a kung'ang'ana koguo muturire ucio kung'ang'ana kirikana maingi muno no muhaka ugitaukwo thigi Covenant ino tabarira nayo tondu ni ya gukengakengana itigagirira andu ni makena ri na nui wagia kirigiriro na mwihoko niguo ukenaga ukaigua ati ndina kirigiriro kia rucio riu koguo ri ngoro yaku igakena na kio githithi giaku gigakengakenga niti ona umuthi uyu nuoka na kiugo gia kumahe kirigiriro na ngwenda imwe kwa imwe tuingire kiugo-ini nigetha urathime andu aya matwiroreire niguo mwiroreri wa Gikuyu TV muthenya wa muthi ngwenda kugayana nawe na ndikwenda kwaria uhoro muritu muno otoguo waigua njitagwo Covenant na Gikuyu ni kuga kirikaniro na koguo muthenya wa umuthi ngwenda twarie uhoro wa kirikaniro niguo na ni wega kugia na kirikaniro na Ngai nigetha Ngai acenjie na agarure muturire waku tondu muturire nducenjagia oro uguo ni ufataraga mugie na kindu extra na Ngai mwaranirie nake nigetha agucenjerie muturire na tungirora na thiini wa kirikaniro ndungata ya Ngai igwitwo Ibrahimu nigetha irwo ni gatuika ithe wa rurire runene ni kirikaniro magiire na Ngai na riria magiire na Ngai mwathani agocwo muno agigicenjerio ritwa riu atuika Ibrahimu ri agituika na gatuika ithe wa rurire runene noguo niguo kwahanikire muturire wake ririkana Ibrahimu ukuru-ini wake ndari mwana no ni tondu
wa kirikaniro kiria marire na Ngai muturire ugicenjia na akiheo mwana ona ningi ungiririkana mutumia wake etagwo Sarai agitiga gwetwo Sarai agitwo Sara na akiheo mwihoko munene muno agituika wa kuheo mwana koguo ni kuri na hinya muno thiini wa kirikaniro na koguo muthenya wa umuthi kwenda guthoma maandiko manini muno maandiko ithuothe tui nigetha utaukwo kugia na kirikaniro ni atia nigetha ona umuthi gutigire na wacenjia uria uhoyaga utige kuhoyaga tu uhoe na Ngai ukera mwathani ukatugia na kirikaniro na mwagia na kirikaniro Ngai ni ahiuhaga muno kuhuna kirikaniro ni ahiuhaga muno nigetha kirikaniro kiu mwarikanira ri akihingie nawe nigetha onekana ni ukuhingia uria mweranĩire na koguo reke tuthome kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere imwe muhari wa 11 kirikaniro kiraiga atiri agikihita mwihitwa akiuga atiri we Jehova munene wa ita ungigitikira kurora wone thina uria nie ndungata yaku ya mundu wanja thinitio na undirikane wage kuriganirwo ni nie ndungata yaku ya mundu wanja no makiria uhe nie ndungata yaku ya mundu wanja kahiri nie na nie nega kahe Jehova atuike nega kahe Jehova matuko mako mothe ma muoyo wako na gatikahutio na rweji mutwe onari muthikiriria wa Gikuyu TV maandiko maya marari horo wa ndungata ya Ngai egwetwo Hana niguo na ugithoma kirikaniro kwambiriria haria mbere Hana aturaga ambataga Silo na ndambataga Silo ni gitumi kingi ambataga nigetha akahoe mwana na ni ariraga maithori maingi muno na akagirika muno ona muthuri wake ugwetwo Elikana agakimumiriria muno no hinya ndwari maundu-ini macio no ni gukenio ni Hana hindi ria yothe atwikire wa kwirealize akimenya riu ni wega magie kirikaniro na Ngai ungithoma wega kirikaniro gikwiraga atiriri Hana ndahoyaga ihoya ria kuheo mwana ni tondu wa maundu mangi indi ahoyaga heo mwana nigetha ehererio kinyururi gia Penina no undu ucio nduigana kuhutia Ngai ati nigetha ehererio kinyururi no agikinya handu muhari uyu wa 11 akiuga ri mwathani ri nie ni kwenda tugie na kirikaniro ohe mwana na to mwana tu Mr. Makobe ohe kahi agi specify akiraga ohe kahi na wahe kahi gaka thikiriria haria kirikaniro kiraingirira he maundu magi matumaga mwathani akuhiririe kunyororio gutingituma mwathani tu akuhiririe tondu ni kuri na ihinda riu no he ihinda rikinyaga riria mwagia kirikaniro nake agakuhiriria nigetha akuigue uria urenda kumwira riu Ngai ni akuhiririe muno riria igwire Hana aiga mwathani ndoka mbere-ini yaku undirikane nie ndita ndungata yaku ya mundu wanja uhe kana na uhe kahi na ti tondu weherie kinyururi gia Penina wahe kana gaka gatigatahaga mai wahe kana gaka gatikagiragira sukari wahe kana gaka gatigatuika ga kundungatira indi ni ngakuhe gagutungatagira nyumba yaku amen na hau mwiroreri wa Gikuyu TV mwathani agithikiriria mahoya macio na akingirira muturire-ini wa mundu gwitwo Hana ungithoma wega kirikaniro hau kiandari kirakwira Hana muthenya ucio niguo ndekire ni Eli koguo riria riothe mutari na kirikaniro na Ngai no ukorwo hithitwo hau itura-ini riria riothe mutari na kirikaniro na Ngai no uture level imwe hingo ciothe no riria mwagia ni kirikaniro na Ngai ni kuri na kindu kiria gikurigagiriria ni kwehera kieheraga ukambiriria kuonekana mwathani Ngai arogocwo koguo muthenya ucio niguo Hana onekire ni Eli nake Eli akimuria ati mutumia uyu kai ukinyuire njohi rucini atia nake akimwira mie mundu wa Ngai ti njohi nyuite no indi ni kugirika ndiragirika ni tondu wa undu uria ndirahoya ndi mbere-ini ya Ngai agikirwo ni ndungata ya Ngai undu uria wiririirie thii riu wigire koguo ni huri na hinya thii wa kirikaniro ndiui mwiroreri wa Gikuyu TV tokorwo wi mwanake hau na ni urenda kuhikania Ngai no age kuhutio ati urenda kuhikania tu oro uguo no ngimwira ndahikania hena undu ngeka mbere-ini ciaku Ngai ni ekuhiwa nigetha akuhingirie tokorwo wi mundu hau agite mwihoko wa muturire gia na kirikaniro na Ngai naguo muturire ni ugucenjia tokorwo wi muthuri hau na family yaku ni ikoretwo na mathina muthenya wa umuthi cenjia ihoya ira Ngai wandehera gikeno thiini wa family na nie ni ngeka una nake Ngai ni ekuhiuha nigetha kuhingirie kirikaniro koguo
kuhika muiretu ati ohike nigetha tu ugie muthuri no kwage kuhutia Ngai na kirathimo kiu giaku no kindire na mwana kiona we kuhikania wone muiretu ati ohikie nigetha tu muikarage oro uguo no kwage kuhutia Ngai kwambiriria biashara ati nigetha andu makuona no kwenda kuri andu maigaga atiri ni ndenda kugia na biashara nene nigetha andu mandambure Ngai ndahutagio ni maundu ta macio no Ngai ni ahutagio ni kirikano ati ni wahe biashara na ndameki profit iganona nie na nie mwathani ne gagutungatira na ngoro yakwa yothe nake Ngai agakihiuha muthenya wa umuthi hari na mundu ndirenda muturire wake ucenjie uria thiaga mbere-ini cia Ngai ambiriria guthina mbere-ini cia Ngai uri na kirikaniro rikanirai na Ngai uri ugeka naguo muturire waku ni ugucenjia na maundu maku ni megucenjia naguo ni ukuona maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu koguo cenjia muhoere uri urahoyaga tene tiga kuhoya ati nigetha maundu mahanike andu magutamburage na guku kana andu mamenyage urio kuo kana mamenyage no ura survive hoya Ngai na kirikaniro niguo na wahoya Ngai na kirikaniro onawe mutungatiri tiga kwira mwathani ati nie ni kwenda hunjagie nigetha tu menyekane bururi wothe nie ni kwenda hunjie nigetha tu acirika maihure kanitha maihura ugeka atia Ngai ni arabatario ni undu ucio ugeka Ngai ni arenda kumenya ni atia ugeka na acirika acio moka ni atia ugeka riria Ngai agakuhe value na riria Ngai agathondeka muturire waku nginya utuike mundu munene ugeka atia kirikaniro ni gia bata muno kirikaniro thiini wa muturire wa mundu wa Ngai ni he undu wa ndirikania ati ke mutumia wahoyaga atiriri ati Ngai ndeithia ngiena ng'ombe nigetha nyina wa Wanjiru onage ati ona gwakwa no gukamurithia koguo nitakuga kuu ni kuhoya no ni kuhoya uru kuu ni kuhoya no urenda woneke urahoya ihoya ritarahutia Ngai tondu riria baiga ati nyina ithira onage ona gwakwa no gukamuri ucio ti undu ungihutia Ngai tondu nyina ithira kuona iyo thumbi irio guku thi niguo no ungira mwathani wahe ng'ombe ongame ng'ombe o mwathani iria riria kaima kana faida iria koneka hau nigagutungatira nayo Ngai ni ekuhiuha nigetha kuhe ng'ombe iyo kana uge nie mweri kana wiki ya mbere nikahe andu aria matari iria nigetha ngumono igucokerere mwathani ugie na kirikaniro undu ucio niguo wa bata muno Ngai ni endaga kugia na kirikaniro nigetha nawe oke ahingie uria wa mu promise rionekana no wike na riu ningi no wega kugia na kirikaniro kiega kirikaniro kuhota kuhingia niguo tondu riu Ngai nake ahiuhaga kuhingia nigetha one nawe uria ukuhingia koguo kirikaniro ni kindu gia bata muno muturire-ini wa mundu wa Ngai he undu ndataruko mutungatiri Covenant ati andu aya ri ti kuhoya matahoyaga no ni kuhoya mahoyaga uru tondu andu aingi mahoyaga ati Ngai he wira nigetha uguo ndirahuthio ni ng'ania onage ona ni no hotage kuigurira kindu riu gakora gatagati-ini kau ni waga wira ucio tondu uhoire wira nigetha wonie ng'ania ati onawe no uhote kwirihira nyumba ati onawe no uhote kwigurira thuti no ndukwendaga ngumo no gocicokerere Ngai no korwo wathi mbere-ini ya Ngai umwire Ngai he wira no wona wahe wira to uria ugite maciaro ma mbere ni ngatwara magutungatire niguo Ngai ni ekuhiuha muno Ngai ni ekuhiuha muno nigetha ahingie ta riu nie Mr. Makombe still he undu nderire mwathani niguo ati riu nie tondu wakuonio twagia kirikaniro na Ngai ri Ngai ni anyonirie maundu maria athondekete thiini wa muturire wakwa na ngira mwathani ni tondu wa mathina maria ndagereire na andu aria moi gwitu na andu aria moi mucie gwitu mathina macio ndagereire ri ngira mwathani ni ona muthi uyu nitiraga Ngai riria riothe kwa happen undu wa magegania muturire-ini wakwa ni kuriragwo ni kuri Ngai matu-ini ungikorwo ni Ngai wina Pastor Covenant ni kuri na Ngai uturaga ungikorwo wina Ngai woete Pastor Covenant ni kuri na Ngai uturaga riu undu ucio ri niguo wa bata muno urenda kurathimwo niki urenda kugia kindu niki urenda kugia wira niki urenda kuhikania niki undu ucio wina gitumi kiega mbere ya maitho ma Ngai o toguo wona mundu Hana aturaga tu arokaga Siro koguo Hana ni athia morning devotion Hana ni athia lunch hour Hana ni athia evening service no ni ati sitiacenjetie muturire wake nginya riria ageire ugurio ati riu ni ngwenda turikanire na Ngai ndakahe tu mwana da specify te hau mbere ndakahe tu mwana no ni ngwenda ahe kahi
nahe kahĩ gaka niĩ tikangĩragĩra cukari nduka-inĩ ngagatwara nyũmba-inĩ ya Ngai ngamũtungatĩria. Atĩ hana akĩhĩta akiuga atĩ wona wahe kahĩ tigatha niĩ nyonie atumia arĩa angĩ atĩ no njohe nda, no wahe kahĩ nĩngagũcokeria gatũre nyũmba-inĩ yaku. Ũndũ ũcio wahutirie Ngai hĩndĩ ĩrĩa Hana ambĩrĩirie kũgĩa mwana. Ũngĩthoma kĩrĩkanĩro wega nayo nda ya Penina ĩkĩhingwo tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa magĩa na Ngai. Nĩguo nĩ kũrĩ na hinya mũnene mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Amen. Ti kuugaga atĩ nduka ĩno yakwa atĩ ngwenda tu njikarage haha nĩgetha andũ makĩhetũka ũguo makamenyaga ona ndĩ mũhũri biacara. Ũndũ ũcio ndũngĩhutia Ngai, ũndũ ũcio ndũngĩkũrehera customer. No ũngĩra Mwathani nduka ĩno nĩ ya ũgoci wa rĩtwa rĩaku, mũtũrĩre ũyũ nĩ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, kanitha ũyũ nĩ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, maũndũ makwa nĩ marĩgocithagia rĩtwa rĩaku, Ngai nĩekũhiũha nĩgetha hingie. Amen. Ndaririkana Daudi na mũndũ gwĩtwo Jonathan ũrĩa magĩire na mekiranĩire mĩhĩtwa atĩ ũrĩa ũkaririkanwo nĩ akaririkana ũrĩa na korwo mũndũ wagĩa na kĩrĩkanĩro na Ngai atĩ niĩ Ngai ũngĩndirikana nĩngaririkana andũ arĩa nyonaga tũgĩthĩnĩka nao. Mũgĩe na kĩrĩkanĩro na ũcoke make sure nĩ wahingia kĩrĩkanĩro, Ngai no agakũne kiugo rĩrĩ. Ngai egũkũne tondũ rĩrĩ nĩ wamwĩrĩra nĩguo na nĩ mwagĩa tondũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩothe rĩ nĩ kũgĩaga na thaĩri mũgacainanĩra mũkerana nĩ twaiguithanĩria. Rĩu kũiguithanĩria kũu Mwathani rĩrĩa rĩothe wahoya Ngai na kĩrĩkanĩro, rĩrĩa rĩothe wera Ngai ũkatũgĩa na kĩrĩkanĩro nĩ mwĩkanagĩrĩra caĩni atĩ Mwathani wahingĩrio ũndũ mũna niĩ nĩngekona, nake Ngai agakwĩra nĩguo agoka kaũhingia nĩgetha wĩkĩona. Nawe mwĩroreri wa Gĩkũyũ ndũkariganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwagĩa na Ngai. Amen. Na watwĩra onawe he kĩrĩkanĩro mwagĩrĩra Ngai. Niĩ nĩ twagĩire kĩrĩkanĩro na kuma hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre ũgĩcenjia na maũndũ mangĩ. Koguo to kũhoya tu no nĩ kũgĩa na kĩrĩkanĩro. Hoya ũgĩe na kĩrĩkanĩro na Ngai. Amen. Na mwarĩkanĩra maũndũ nĩ mekwagĩra. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ mastruggle na kũrĩa matũũra-inĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ mastruggle mũtũrĩre-inĩ nĩ tondũ nĩ maregete gũkuhĩrĩria Ngai. Kĩrĩkanĩro kiugaga nguhĩrĩriai nani nĩ ngũmũkuhĩrĩria. Kuhĩrĩriai Ngai nake nĩ ekũmũkuhĩrĩria. Ũrĩrai Saitani nake nĩ ekũmũrĩra. Koguo ũngĩkuhĩrĩria Ngai mũgĩe kĩrĩkanĩro nake mũtũrĩre nĩ ũcenjagia. Ũngĩrora nginya mũndũ ahonoka nginya mwĩrĩ wake na mwĩcirĩria wake na mwĩkĩre wake wa maũndũ nĩ gũcenjia ũcenjagia. Tondũ haha nĩ hoka hagĩa kĩrĩkanĩro atĩ niĩ rĩu kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na nĩ ndetĩkia Ngai. Koguo kĩrĩkanĩro nĩ gĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ wa Ngai. Thengiũ mũno Pastor Covenant, na rĩu twerekeire gũkorwo tũgĩtirĩha tondũ tũtigĩtie ndagĩka ithano, na no nyende ũtũririkanie o rĩngĩ kũrĩa ũhunjagia nĩgetha thutha ũyũ andũ magĩũke kanitha-inĩ. Nĩguo mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, we ũranjĩrorera wĩ hau mũciĩ, nĩ ngwenda gũkwĩra hunjagia harĩa itũũra rĩa Kamwangi kũrĩa mwena wa Gatũndũ North. Ũngĩũka Kamwangi opposite Tai Sacco, bengi ya Tai Sacco, ũngĩrora mwena wa rũgongo nĩ ũkuona kanitha wĩtagwo Glorious Christ Encounter Fellowship. Ũka hau tũnyitanĩre, nĩ ũgũtũkora hau na nĩ tũkũhoya Ngai hamwe na nĩ tũkũgĩa na kĩrĩkanĩro na Ngai nake acenjie na agarũre mĩtũrĩre itũ. Thengiũ mũno Pastor Covenant, na he mũndũ ũroria nĩ ha twathoma na ndĩmũririkanie nĩ Samueli wa mbere 1 hau 11 harĩa Hana ehĩtire akiuga atĩ wana wahe kana na to kana tu kana gaka hihi nĩngagũcokeria gatũre nyũmba-inĩ yaku. Nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩu Ngai akĩhingũra nda ya Hana na wakĩra andũ aya wona magĩa na kĩrĩkanĩro na Ngai njĩra ciao iria ihinganĩte nĩ ikũhingũka, no ikũhingũka, na arĩa maramanyũrũragia nao nĩ mekũhingwo. Rĩu Ngai ekaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩothe mwagĩa kĩrĩkanĩro nake okaga kũhingĩria kĩrĩkanĩro, nake ahingia kĩrĩkanĩro mĩgambo ĩrĩa yothe ĩraragia against mũtũrĩre waku nĩ gũkiria kiragio.
tondu riria Ngai aria migambo yo ingi yothe ikoragwo ari inegene itheri koguo ndikoragwo na impact thiini wa muturire wa Ngai ni guhorera horeraga na maundu magagathi wega tiga kumakio ni muchawi tiga kumakio ni mukanga tiga kumakio ni maundu macio marahappen hau asa muturire waku wina bata muno na anja yaku na kiugo giaku kina Ngai koguo mungigia kirikaniro nake ni ekuhingia na riu hindi andu niguo mariuga ni kuri Ngai matuini ucenjagia muturire ukona yacenjirie muturire wa mundu wa Ngai nicio kuri andu aingi muno maroria atiriri Pastor Covenant mundu akimukinyira atia nicio ni utuhe itha namba ya thimu kana haria ukionekaga na ningi nitukurikiriria na mahoya no mbere iyo ri no ngende ugeithie andu eri atatu tondu turorete gutiriha ni ngwenda kugeithia mutungatiri wakwa tondu o mutungatiri ni ari mutungatiri niguo ogwetwa Reverend James Karano kana ithe wa Gathoni haria Kamwangi niguo ndimugeithie ndimwire mutungatiri Ngai akurathime amen na kuongerera matuko maingi thengio ni kunyitirira muturire wa mundu wa Ngai niguo iguru ni rioi na ni kuri na maundu ringika njoke geithie Pastor George tutungataga nake kana Pastor G ndimugeithie hamwe na family yake Mama Jedi na ciana ciao ndimere Ngai amarathime muno thiini wa ritwa ria Jesu ningi geithie ashirika othe na andu othe akuria Kamwangi ndimere Ngai ni amendete na arameciria meciria mega na ungikorwo wi Kamwangi na hatiri handu thia kanitha kungikorwo wi Gatundu kungikorwo wi Thika na gutiri kundu thia kanitha ukatucirikirane hamwe haria Glorious Christ Encounter Fellowship haria Kamwangi opposite Taisako ndungiuria mundu wakinya hau Taisako rora mwena wa rugongo ni ukuona kanitha wi hau Ngai akurathime muno thengio riu ni ngwenda utuhe namba ya thimu tugikie na mahoya ungienda kunyitanira nani kana ungienda kunginyira no uhurire namba yakwa ya thimu niyo 0727 096 756 0727 096 756 na ni ukunyita na ni kuhota guguteithia ningire mwena uri ungi Mr. Makombe ngoragwo ndi managing director wa Dhahabu Land Limited na koguo ningi ungibatara undu o wothe andu ngienda kuigithia still mutungatiri ni guguteithia na ni gutwarithia na njira ya gire o kwa ndagika imwe hoya ndagika imwe tuongererwo Dhahabu ri ikaga atia tamatariria Dhahabu Land Limited tundiraga na uguri na wendia wa migunda na ni turi na project nyingi muno twikite na ringi bano na advert guku kwa Gikuyu TV ithuĩ tukoragwo haria Ruiru nyumba gwitwo Wakulima House ũngĩũka first floor room 109 nĩ ũgũtũkora kũrĩa na ona mũtungatĩri no ũkũmũkora haria koguo nĩ tũkũhota nginya kũigithia tondũ Ngai omba mũndũ ndamũigire mahiga-inĩ Ngai omba mũndũ amũigire mũgũnda-inĩ wa Edeni koguo mũgũnda wĩ bata mũno na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ wa Ngai ningĩ ngwĩre wahonoka na wetikia Ngai kirikaniro kiuga mwanja na mwanja thikira indo iria njega cithi muri cikenagira koguo indo iria njega cithi title D na maundu maria mothe magiriire ni maitu andu a Ngai ndugate mweke uyu amen riu ngwenda turikiririe na mahoya kwa njira nguhi nigetha tukiumagare nigetha twitikirie aria me thutha witu maingire riu ni tukuhoya na twitikie Ngai hamwe na kugikorwo wi hau ngia na kirikaniro na Ngai tukihoya ugie na kirikaniro na Ngai omwire thina uyu ni guthinetie ihinda inene maundu maya ni mani present ihinda inene no mwathani wahingiria kana warehe gikeno thiini wa muturire wakwa ni kuri na maundu ingi gwika mbere-ini yaku nake Ngai ni eguka kuhingia reke tuhoye mwathani ni twagutia ni twagucokeria ngatho thengio ni tondu wi Ngai uhingagia irikaniro na riria mundu waku arikanira nawe ni kuri na maundu wikaga thiini wa ritwa ria Jesu thengio ni tondu wa mundu uria uranjirorera haria muci Ngai wa matuini kirikaniro kiu aria nake Ngai uka nigetha ukihingie nigetha agie na wira mweru na nigetha agie na muturire mweru ndamuhoera gutherema kwandanduka Ngai wa matuini muturire wake ungirona wega thina ucio ungirokinya muthia tondu ni mwagia kirikaniro nake o ta uria wahingirie Hana akigia na mwana gwitwo Samuel Ngai ithe witu wa matuini ingirira kwi muiritu uyu ingira kwi mwanake uyu ingira kwi muthuri uyu ingira kwi mutumia uyu ingira kwi muhuri wa biacara uyu thiini wa ritwa ria Jesu ndandiclare kuma riu guthie na mbere tondu ni kwagia na kirikaniro kieru maundu ni macenjia tondu we ni uturaga muoyo tindania hamwe nake murathime no mwike wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona muhunjia Ngai wa matuini uria uratwirorera ndahoya Ngai wa matuini tondu ni agia na kirikaniro nawe expand ministry yake expand maundu make muihuriririe no murathime
tondu we ni uturaga muoyo thiini wa ritwa ria Jesu uguo niguo twahoya ona twitikia. Amen, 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 amen. Ngai akũrathime mũno mũhunjia. Amina. Na niĩ he kĩndũ ndagaya Nĩguo. Kiugo no kĩmwe kũgĩa na kĩrĩkanĩro. Kũgĩa na kĩrĩkanĩro. Na nĩ kũgĩa na kĩrĩkanĩro na Ngai. Gĩa na kĩrĩkanĩro na Ngai. Nĩ ũndũ wa ũndũ ndĩrenda. Na maũndũ nĩ megũcenjia. Kwanja twĩ mũico-inĩ wa mwaka. Gĩa na kĩrĩkanĩro na Ngai. Ũmwĩre Mwathani wahingĩria mwaka ũyũ ũtathirĩte. Ngai ateng'eraga ũũ ihenya tondũ nĩ aigua Mr. Makombe nĩ marĩkanĩra. Thank you mũno. Na Ngai akũrathime. Gĩcoka kũrĩa Kamwangi ũngĩithanĩrie mũno Kamwangi. No kĩmere nĩ ndĩcera kanitha-inĩ ũcio. Karibu sana. Karibu mũno mũno. Thank you mũno. Mwĩroreri tũgakena na tũgacokia ngatho nĩ tondũ ũguo ikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga nĩ mũthenya wa Sunday na nĩyo Sunday ya kerĩ ya mweri wa December mwaka wa 2018. Ngai wa moyo arokũrathima mũno tondũ nĩ ceceni nyingĩ mũno ciĩkuo no gatigaga nacio ũkerorera Gĩkũyũ TV. Tũkuga Ngai akũrathime. Niĩ njĩtagwo Makombe Pilot na rĩu ndĩrenda kumĩra kana tũrenda kumĩra niĩ na mũhunjia Covenant nĩgetha twĩtĩkĩrie mũndũ ũgwĩtwo Koi na DJ Montaji makorwo makĩingĩra mĩtambo-inĩ. Na ndoima haha nĩ ngũteng'era kũndũ gwĩtagwo Mahiga Primary kũrĩa kwĩna igongona rĩa Roy Scheme na thutha ũcio nĩ ngũthiĩ kũndũ gwĩtwo Blue Spring nĩ ũndũ wa igongona rĩa Anita Alex acio nĩ aini aitũ twendete nĩ wega tũkĩmanyitĩrĩre. Niĩ nginya mũthenya wa rũciũ ciahanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo nĩ tũkwendete. God bless you. Amen. Amen. Thank you.